Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngunyite ugeni ororege rucini rwa umuthi mwihoko wakwa ati wi kwaruka tha haria hothe uratwamukira ukiri kuumiriria na gugwikira hinya ati no wega uthi ukamathe ni tondu kari megati kihana kari muhu na ngwiraga kiguta ni kirume etho kaundu kanini ugika ona okorwo gatire na mucara ona okorwo no hau kuma nja thiurura rore tugukuguo coka nyumba umaja oya ruhiu se harugiri uguo wikioro kaundu ro kanini tungiuga he kaundu weka umuthi twina Faris Jen rucini rwa umuthi thiini wa ikereka riri ria NJUKI MUHUNGA atugetirithania na nigetha tukorwo tugikimenya ni atia ngathiti ciroiga. Karibu sana. Asante sana Maina. Yes. Turatiganire ira gutari na maandamano. Ira ithuĩ tukiuma kurari na thayo. Kurari na thayo. Thina uracokirie roka baadaye. No ndiraigua andu mathiete maracocoro muthene gutengera. Andu ni maratengerire muno ira. No nduguki hope ni gukugia thayo Maina because tutigikorwo ati every time turiambagia our program na kuga pole kuri aria mathiete tondu ni urakiigua kuri andu atano mara pasire ira na angi marakigurario so ndi gukwenda gukugia thayo Maina na nginya ngeigua mundu gwitwo president wa Tanzania kiaria tondu ni arariria arauga kuma May na June ni moete investor aingĩ muno kuma Kenya ni tondu gutire mundu ungi invest riria kwina ngui ta ici ciekuo thiini wa bururi Maina na ngagikena tondu ndirakiona mĩario ni irathingĩrĩrio muno reke andu maranirie andu tuthie bara ri ni matwahota gukorwo twina disagreement no reke andu mambe maranirie yes no ni twagiuka tukirore maundu maria me magathiti ni Maina tuone uria kuragitindire ira kabisa ni kona ciothe yes na tumiario turagitianga na guku mbere hena tumiario ati unachokitafuta kitakurama leo tirakimenya kana bururi tutiramenya niki no ni sawa ugwihoka mwathani ni agutuma ni agutuhe thayo ni agutuhe thayo yes na tukwambĩrĩria na ndeto icio waigua uhoro wacio tukĩambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere ndĩrona ndeto ĩrĩa yĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene ĩroiga nĩ ũhoro wĩgiĩ kuhonokia bũrũri ũyũ witũ. Let us save our country, leke tuhonokie bũrũri ũyũ witũ. Na tukerwo at the end of the day kana mũico wa ũhoro rĩ ni ati ithuothe turaikara thiini wa bururi umwe na tuhana andu mekugera gataru kamwe kana boti imwe ingicingi kana ingitofekere kana ingikatia ingicoerera ithuothe tukurika thiini wa iria-ini tukiri hamwe na uguo muthenya wa umuthi ni ati rekei tuhonokie bururi witu kuma kuri wanangiki. Yes. Na ino ni joint call kuma Kenya Media Houses ciothe na ithuĩ nginya ona ithuĩ tukeyunga ho nie na Maina tondu tukiri andu a mohoro koguo yoka ni media no nginya twiyunge hau tuge ati ungirora uhoro uyu ni statement yekiritwo ngathĩti-inĩ ciothe Maina niyo statement iria ĩralead haria mbere let us save our country tondu ungirora uria na makuhana Maina gutihana wega ona hanini ati ciana itiguthie thukuru andu ni magutuika ati ni kuri na maundu ma happen hau ukona ni hakurehe thina biũ Maina so nikio media houses ciranyitanire cirandika this joint statement ya rekei tugie na thayu rekei twaranirie rekei tu save bururi uyu nirodo most of us Maina kwaria ma ndiwe kana we ni ukiri probably citizenship ya country ingi no nie ndire tungithukio uyu muthuki hari haitu njujanie hari nene njui ni Murang'a na Nairobi andu aria nene othiete ni Githurai rwakiona koguo no nginya tumenye ati bururi uyu ni matutire nongi no na angikorwo na ndiraugire ira no na angikorwo ati tutiretikaniria maundu-ini mothe Maina reke gutigakorwo ndeti ni hakinya handu riu twatebũranga bururi tondu tutiraiguana na aria me wathani-ini na kana tutiraiguana na aya me mwena uyu ungi koguo ngauga iriri ni ritana riega na nie ngongerera mugambo wakwa na mugambo wa andu aria makire thutha wakwa tondu ni tukiariangitie nao muno
tukauga reke kugie thayo maina agikorwo njung'wa ni cikunanirwo ri iri nirio ihinda ria kunanira njung'wa tutigeterere ati gwiria maundu mathire muno acio ni andu makuite hindi iyo ingi kwari na andu tugaga ni andu anga kenda makuite riu ongerera aria marakuire ira ukona namba iyo ni thiete iguru muno na gutingikorwo ati o githurano ati ro ni twathurana maina ugatuika andu ni magukua tugithikira thikana namba inya ndeto ino ni tukuona tabuketio makiria haria kianda ni ukuona mundu gwitwo President William Ruto mari na mutongoria Raila Odinga maguthanite thimairo muno makiria kuria mari kuria gathara-ini reto yari ki ni Kipkeino Classic yari Kipkeino Classic ile kitwa in May na ni ukuona ni andu makenete muno na babu na mwamba haria no na akihana taruwe kamona karia kanini kao na ni kuroneka andu aya ari ti andu marakarite ti andu mangireka bururi uyu ucino na ndiramenya niki gitumite makoro makiranirio uguo na mwandiki wa gatheti kuiga atiri tutire turariganirwo ni 207 kana 208 maundu maria mahanikire ndeto yo ni atwikirire githimi gia kuonania ati ona guku bururi-ini maundu no mathuke na tukorwo tugiikara ta kuria mwena wa South Sudan Ethiopia uria kuratarie ni ukuririkana Somalia uikaraga ukaigwa nginya overload ni watharikirwo Rwanda ona kuo gutiari kwega Burundi tukaririkanio ati ona guku uria kwahanaga 207 tutiagirwo gukorwo tukimairiria uhoro wigie kumatha thayo nema maina tondu ngiririkana actually reke tucoke hau ndui ni ndaigua mukiririria probably ya generation iria iragikorire Mwai wa Kibaki reke tucoke hau mahota gukorwo matinamenya uria bururi wathiaga na mbere no 207 ithuothe 207 208 ni tuonire uria maundu mathire na mbere na tukiona maundu macio uria mamairirio tugicoka kuga ati reke tunanire njung'wa ri andu 1,300 ni makuite maina so nikio turauga haha twaruze andu marathio o 14 reke tunanire njung'wa hindi ino na andu ayo ngimarora maina ni ukuona ni andu akenu biu tondu macemania na guku nja by the way metanaga waheshimiwa no riria makorwo ati ni marugama mundu arugama mwena uria na uyu ungi arugama mwena uyu supporters ao nio makoragwo akurira thi ta mirio yangia koguo reke andu aya maranirie na talks ni ciemphasizitwo muno ni nginya atongoria a kanitha taru ugithi hari greta thikana namba inya hari rugongo ni ukona atongoria a thikavu a kanitha wa Katoliki ni marakorirwo makigena gikaro muthenya wa ira na gukorwo makiuga tutigwitikiria bururi ukorwo ukinyitwo migwate na uguo etha ikihonia kingi kia uria mwagirwo ukorwo mugietha kihonia kia nduga muno iria mukoretwo mukire nacio ni Kenya Conference of Catholic Bishops nio marakorirwo makiheana afiro ya muthenya wa ira kuri President Dagitari William Ruto na mutongoria wa mungethaniro Raila Odinga kuria mamoritie makoro magietha thayo wa gutura na oho ni marakorirwo makiria President ateanirie Finance Act iri rakorirwo kitwa kuria bunge nigetha andu matige gukorwo magikuithio mirigo merito tondu mainongeririkana ni ndirakwirire haha ira that maundu maya haria makinyite ni mamukenya ngina uria wavoteire mundu gwitwo President William Ruto ni muhinyereriku na wathie guku ground ni ndiragikwirire uria gwathire kuria Ruiru acio ni andu maumirire 100% makihurira mundu gwitwo President William Ruto kura koguo makimwira ati maundu mao ni mahinyereriku kuria ground ti kumuthura mamuthuire no kwenda marenda kumwira uma wa ground uria hana ni tondu MPS aya na probably twagicagurire matikinyagia horo uria urathie na mbere mathia makamwira ground iko sawa makamwira ndukaigua kimaka andu acio ni ithuĩ turaria nao na maundu wĩyũmie biũ no ukiona nginya Catholic Bishops magĩikara thĩ na makaraniria makauga ihie bũrũri-inĩ ma twĩ handũ horu economically maina tondu nginya some of the scenes ungiona ira hĩndĩ ya maandamano ni ukuona nginya borithi magĩcĩa irio ciao na andu aria mokite gu protest ukamenya ucio ni mundu umirire tondu ndari na kindu gia kuria koguo ni kumaanisha mundu ucio angĩigĩrĩrwo thani ya irio metha-inĩ ndukamuona maandamano ringi because most of those people actually who came out yesterday maraumite ni undu wa the high cost of living so tugakihoya president o uguo agithikiriria mugambo wa bishop aya a kanitha wa Katoliki amathikiririe tondu nima uguo marauga ni andu acio nio matindaga nao kuria kanitha-ini
na nĩ ũkũrora wone tondũ nĩ ngĩiguĩte nginya hunjia angĩ makiuga marĩkagia gĩthomo ukona mũcirika acoka thutha kwĩra niĩ mũhunjia ndirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa koguo ũkamenya andũ aya nĩma nĩ ahũtu reke matigathingĩrĩrio mũno matigatindĩkwo na magoti nĩkĩo mone kĩndũ gĩa kũrĩa bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere angĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ma kwarĩrĩrio rĩ magĩtuĩke ma kwarĩrĩrio metha-inĩ na oho Catholic Bishops Maina nĩ maraugire atĩ kametha karĩa ka bipartisan kararamio kehutĩrio gatigatuĩke atĩ no the elected members only karehwo clergy karehwo andũ acio othe nĩkĩo tũkorwo na huo we are calling a national accord atĩ mwario ũrĩa tũraria naguo tũraria tũgĩcaria peace ya the whole country no ndĩgagĩkorwo atĩ nĩ interest cia andũ erĩ ciratuĩka discussed on the table kabisa. Thank you. Karatathi kana bai ndeto ĩno yothe nĩ gũkorwo kĩmĩtambũrũkĩria no icio nĩcio ciĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũruge karatathi kana bai ithano no wega nyambe ngũririkania atĩ ndĩna mbeca ciringi 300 na iria ngũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa thaa imwe nonsense mwarĩ wa ng'ethe ũkorwo haha na wenda kuhotana mbeca ici nĩ gwĩtũkĩra pay bill ya 570 3131 account nĩ mwarĩge kiugo jazz awĩkĩre 29 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300 nĩ kwĩtũkĩra 570 3131 account nĩ mwarĩge kiugo jazz awĩkĩre ciringi 29 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300 tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa kuma thinacara nginya thaa imwe. Karatathi ka namba ithano karatũririkania kana karatwĩra atĩ andũ erĩ nĩ marakorirwo magĩgĩkua na andũ aingĩ marakorwo magĩikio ngono mũthenya wa ira amwe marĩ ateithĩrĩria kana aruna hakuhĩ a Raila Odinga. Karatuka kumana na mirurungano ya kuri wetava nĩ mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo bodyguard Ogeta wa Raila Odinga Morris nĩ arakorirwo agĩgĩikio ngono o ũndũ ũmwe na Director of Communication Dennis Onyango na andũ angĩ hakuhĩ mũno makĩria na Raila Odinga. Rĩrĩ nacio kana mĩrũrũngano irakorirwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Yes, mũndũ gwĩtwo athirĩtwo kana andũ arĩa magĩteithagĩrĩria mũndũ gwĩtwo Raila Odinga kũruta wĩra nĩ maranyitĩtwo ira no nyende gũconfirm atĩ mũndũ gwĩtwo Morris Ogeta nĩ aracokire ararekio baadaye nĩ tondũ ihĩtia rĩrĩa kũratuĩkaga aranyitĩirwo nĩ rĩa kwaga kũrenew license ya firearm yake maũndũ maya nĩ magĩkoraga mũndũ in the line of duty na mũndũ gwĩtwo director wa communication wĩtagwo Dennis Onyango. Oho Maina no nyende tondũ ngathĩti o hau ũguo nĩ gĩthiĩte na mbere gũtarĩria that andũ erĩ nĩ marakuire kũrĩ ũguo andũ makahũrwo rithathi mũndũ ũrakuire. Yes andũ marakora gĩtuĩka nĩ kũhũrwo rithathi kũrĩa Mathare na kũrĩa kũngĩ na mbeo yothe gakinyia andũ 5. Then on the same story Maina probably this is a developing story nĩ tondũ guards arĩa marakĩrutĩtwo kũrĩa kwa Mangina nĩ maracokire nao maragĩcokio nĩkĩo horo ndũgagĩthũke mũno nĩ tondũ rĩrĩa ũkũigua atĩ hena andũ mangĩenda gũka gwaku kwaranĩria nawe Maina alafu government nayo ĩgakĩruta ũteithio ũrĩa mũnini ĩngĩhota gũkũhe hau hagũkorwo hakĩrehe thĩna. Koguo ngauga this is a good move na ngakĩhope atĩ president nĩ ithuĩ aragĩthikĩrĩria mawoni ma Kenya arĩa angĩ hau ũguo harĩa turaugaga andũ aya nĩ matige kwehutĩrio ngitĩri-inĩ tondũ if anything happens to them then nĩ ona nĩ hĩndĩ rĩu kũngĩthũka makĩria ma ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo ti kĩhonia tũracaria hau ũguo. So ngakiuga maũndũ maya mothe Maina warora nginya mbica ta ici tondũ warora mbica ta ĩno ĩhũrĩtwo haha gaka nĩ kamwana kanini mũno ũkĩigua atĩ mũndũ nĩ arathire kana nĩ arahũrirwo rithathi hena kana ka mĩaka 10 karonekana kena rithathi ya kũgũrũ. Maũndũ macio mothe ti maũndũ mangĩkorwo magũtuĩka magũkenererwo nĩ bũrũri ona hanini na gũtirĩ ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere like nothing is happening rĩrĩa kwĩna maũndũ ta macio ũguo marahappen thĩinĩ wa bũrũri. Koguo reke mĩario ĩtuĩke ya gũthingĩrĩrio andũ maunanĩre njũng'wa bũrũri ũcoke thayũ kabisa. Yes, tucoke thutha hanini ndeto icio no tũgũthiĩ na mbere na kũitambia no ithiĩte na mbere na gwĩkĩra ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ĩngĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 3 arutwo 138 kũrĩa mwena wa Nyamira gũkorwo magĩkoma thibitarĩ kuma kĩndũ kĩretwo food poisoning na kũragĩtuĩka 138 students from Ikonge PAG Girls Secondary School in Nyamira North Sub County marekorire haceke
thutha ukorwo ukirikana kana mai kana ni irio iratuga yana thina kuratuika ni ucuru maranyuire tondu gacuru rucini riria kurageire alamu ati andu bari othe manyuite matikite breakfast iyo othe ni marauga ni maraturwo ni nda na ni maratahika na angi magagituika ati ni maratwarithia kuratuika maundu macio mothe breakfast ya betige gucavwo na mundu wothe utananyua kuma hau uguo aragituika ndanagwa magerio-ini macio. So what happened Maina na nikio twiriga kuga tondu maundu ma education ndakwire I'm very passionate about maundu ma education ni tondu ciana ici tucihokeire mwarimu na when ni ukioi uria kwiriga ku happen kuria mukomo uria gwagithire na mbere it's the same kind of a thing ati ya uhoro wa food poisoning koguo ngahope ati even the directorate aria makiroraga uhoro wa quality ya irio iria cirario thiini wa macukuru maitu ni uhoro ucio ni ugukorwo githingiririo muno na wikare ugichekagwo ni tondu any single mistake Maina we can lose so many young people at the same time tondu ni urakiona malaria kuma the same pot ciana 138 citwikite ati ni cia koma thibitari ri na ndukiwe mundu how strong they are ahota gukorwo ni akuremererwo ni maundu ta mayo guo koguo tukahoya Ngai ahonie ciana ici 138 na gukiario ni kuratuika most of them tiga o atano peke yake kuragituikire ati kesi yao ni nene kidogo so maragitwarwo Nyamira Referral and Teaching Hospital acio angi othe ni kuratuika kuma umuthi na ira most of them ni marekereirio na umuthi ni magukirekereria aria matigarite koguo tukahoya Ngai ati maundu maya mothe akigitire ciana ici citu ni tondu riria maundu ta maya ma happen Maina mundu no akaigua kieha na ukamenya ati aciari haria mari mundu wothe wina mwana thiini wa cukuru ino ndonete toro kwaria kuma story ino irakiripukire on the same note Maina ngakikuririkania ati the other day haha thiini wa Mukomo Girls kuria Kakamega we saw the same case na riu ni ukumenya ati cukuru wa Mukomo ni utwaritwo igoti-ini ni undu wa student aria magitwikire agupass koguo tutikwenda hakinye hau nginya murutani yes no uririkane kwari nginya murutani wa passire no riu aciari a student eri mapassire ni mathiete igoti-ini na magasa administration ya cukuru makienda kumenya niki giatumire ciana icio itwike ati ni cigucungirira ni cikurwara uguo na itwike cia gupass so tutiengienda maundu maya makinye hau uguo na nuonaga na nwega ona arutani anene ya mathukuru matekage case ya arutwo very serious Maina tondu ukoraga ringi andu aya ona uigwa atari kuria mukumuka igwa andu ni ma complainaga ni kwina thina no ukona mwarimu kana murutani ri ndaratiki undu ucio no njira ya orito ndaratiki na njira ya orito na nikio ndauga na nikio nginya ndakwirire tukidiscuss maundu ma deputy principal wa Moi Girls no uririkane ni ndakwirire these are issues that should be taken very serious muthi uyu ndigigia na chance ya guikara thi na major stakeholders thiini wa education system nie kindu ingi insist muno ni kiambe kirorwo kiria ciana icio iriaga ni tondu even a single step kindu kingigwa thufuria-ini iyo ciana icio ciothe na niho cirarutirwo irio ciao then we can lose so many young people at a go koguo like maundu makorwo magikirirwo kinyi na tukorwo ati nginya tugicirio horo wa ciana ici ri ni turacite kundu uyu we on another level no therurwo muno urorwo pio na nikio ndauga directorate iria yageire kurora quality assurance ya irio iria nginya irario thiini wa macukuru they must be very vigilant tondu we can't afford ati gukorwo ati mwana ni mai aranyuire kana ni gacuru aranyuire na ni twamuruse kana ni akoma thibitari some few weeks yes Maina tuli ora hukara tathika namba ithathu turuge mwena uyu tuthi namba igire ni tondu kuratuikanga ni tukoretwo twina gathina uhoro wigi international gukorwo tugietha iturwa ri ni tukoretwo twina gatirio kidogo ni twahurwo ceka uyu aretwo atia aretwo Nancy Karigithu arendaga gukorwo ni gati arethagirwo no kuratuika maundu macio mothe ni marathongomanire na gateka ukara agethagirwo ri ni secretary general International Maritime Organization ni rita ria gatano Kenya gukorwo ikiremwo gukorwo ikiguithia mabururi maria mangi uria tungiheo gaturwa thiini wa tariu kuria kwa UN ona kwa African Union tukaririkanio maundu maingi muno makiria kuria tugwiriire na kuratuika kiria twina kio ni horo wigie
poor lobbying efforts. Yes. Na gukorwo tutari na andu competent tuyaga andu wira nigetha tucokie guoko andu hakuhe andu aria makinyanirie ikiro. Ne hau niho arehaga thina maina. Ndona uririkane gwiciria uyu ni gathina tukoretwo nako miaka ta 10 iguthie tha ici. Na ndona uririkane twa nominate mundu gwitwa Amina Mohamed kuri uguo UN ahewo gati fulani ni kwarehire thina. Na riu ria mbere anominatwo ringi bado gukirehe thina ugituika ati kura citinaigana. So ukona ni tuhotetwo maita matano on international platform na kindu nginya kiria kiramakia maina ni ati hindi yo no uririkane tukicaria gati ka mundu gwitwo Monica Juma nako ni karagire na ni these are the best brains that we have in the country ugakirigwo aikorwo these are the best brains we have in the country twagirire gugitwara no uririkane nginya ni gukwirwo ati hindi yo twacaragia some of these seats kuri hindi South Sudan no yatuheire kura among neighbors aria twinao ona East Africa tutihotire kuma iguithia. Exactly. Riu kindu kiramakia andu metagwo Uganda, Tanzania, Ethiopia, Burundi nacio ni arataitwo ni kuria tuthiaga openly ugakora ati onao matiahotire gutu support. Na Morio especially Burundi tone dirikanaga Morio maugire Kenya ni ra interfere with their internal issues. Eto ni kwa gutwikaga Kenya ni rakomithia muno conflict iria ciendereaga hindi yo thiini wa Burundi. So no nginya tukorwo twina andu akinyaniru na nikio when we are giving these ambassadorial seats the high commissioner seats no nginya to make sure ati turatuma andu the best tutiratuma arata itu ni tondu I have also seen a list ya andu aria probably twatumire some of those people dia ciria ni makuhota gututeithia muno kuria nja ni tondu when we go to lobby nginya president maria meko for example ambassador witu wa Uganda ni ndira expect ati ni mundu akuhota gukorwa giikara thi na president wa Uganda na president wa Uganda aigue maundu maria arerwo ni mundu uyu ni makinyaniru ni hakiri theri na this is what we are now calling lazima tuwe na what we are calling maina kindu gitagwo pragmatism ati mundu uria turahe wira ni mundu kinyaniirie ikiro ni ndiramenya maina ni murata wakwa na ndari wira no tondu maina ndakinyaniirie ikiro ici wira uyu tukuhe mundu fulani ni tondu niwe ukinyaniirie so that also Kenya yambiriri kuonwo at the international level twambiriri kurorwo na maitho mangi maina na niwe gatorihira tukwaga position taici ni kuga ati turatuika hena policy tigituthumbura muno hindi ikomekwo kana ni turire mwone guikia ni kuhuriria bururi wa Kenya ni na noe mundu ahuragia na mwena wake yes thini wa ngatheti ya The Standard twambe tuhiuke kidogo yes na karatathi ka mbere karari horo wigie ni tuhonokie bururi witu tuguo kugite ni unyitaniri wa andiki ya mohoro gukorwo kana nyumba cia mohoro gukorwo igikomithia wanangiki na gutharara gwa thayo na uguo ni calling ya oro mundu akorwo agigithingatithia thayo na tukorwo tukia accommodate maroiga competitive politics no makoiga atiriri no tutigakorwo twi confrontational na ni tondu magakiuga muthia wohoro ithuothe we all live in one nation turaikara bururi umwe sailing on the same boat na togo tukwite haria ya toferera kana ya shoerera tuguthie turi ithuothe ni turero horo wigia andu atano ni marikitie gukua kumana na mirurungano rirakurio githaganio muthenya wa ira tugakirwo aruna akuya Raila Odinga na teithiriria yake ni amwe aria marakurio magikio ngono muthenya wa ira thukuru ira ni irahingitwo thiini wa kaunti muno ithatu na kirwo na Raila ri utiramenyekana arehithite irima ririko ni aragire irada naumira amunaru nake ari ngo irada naumira no report ira iragicokire kuma rita ni ati ni araririe na andiki a mohoro thuru thimu ni arakiuga wecawa arakiheana mwerekera uria maundu magugithie no uguo ngatheti emphasize reke tu emphasize maina ringi tondu thayo utungiriri muthenya uria tugatiga kuhunjia thayo niho ha bara niho ikambia tondu ngatheti ni emphasize na ciothe ni cietikira ku emphasize reke tu emphasize uhoro wa thayo ni tondu oguo yauga we can be competitive but we don't have to be confrontational tutirani ati nie nawe guthimana icoka who is who you can not hote gukorwo tukiaria we unjira interest ciaku na iriku na ningwire ciakwa na iriku unjire maundu maria marakugia na ningwire maria maragia
na ithuothe twathikanĩrĩria we can be able to come into an agreement. Angĩkorwo ni high cost of living nĩ rorwo ũrĩa ĩngĩcuka kidogo tũgĩcemanie halfway. Angĩkorwo government nĩ ĩrakiuga ndĩrĩ mbia rĩ tũcemanie halfway. Yeah. Tuliro hau karatathi ka namba 3 riu mathukuru ni meritwo macokererie mararirwo riu ni kidiki urakorirwo akiuga araugire riu mathomo no makorwo magicokereria thiini wa Nyairobi, Mombasa na Githumo na aroiga riu ni kuronania kuri na thayo na uguo gutiri undu guka arutwo makorwo magikorwo mathukuru-ini mao. Ni kuririkana nigetha ndeto no ihe makiria hakangemi kuri arutwo merega gukwa makihoro na tia gas meirathi. Yes, haria Kihombo-ini new Kihombo-ini primary school na ciana ithatu igituika cia gufaint maina na nikio ndakwira moka ni maundu ma education. I take those things very serious ni tondu ungikorwo mwana ucio ni wa muhura tia gas umuthi umenye kuri maundu ariririkanaga makamuthitura. Icio nicio cietagwo triggers. Ati mwana ucio no akorwo nginya etoro uguo wigwa mbiriri kugambu ni iroto iria arona kana ni maundu maria kuonete. Uguo reke hatigakinye hau ati tutuike ati jeshi iria turathondeka ya rucio ikoya bururi uyu rucio tumikirite heho etagwo gwikirwo Julai tumikirite heho gutiri undu ingihota gwika mundu araikara uguo wiki akahahuka. Yeah. Yule ni ararekera irio babu kuratuika mohoro ma hinahi kuratuika kuria anyitetwo kuria Kirinyaga no probably horo ucio ni gugikirwo mukonde baadaye. Nikio tukimenya ginya charges iria arakinyitirwo nacio kabisa. Yes. Tugethie na mbere turamurika maria mekirirwo ritu gatheti-ini citu ni thiini wa NJUKI MUHUNGA IRUA na ndirenda gukuririkania we mwirori bitu umuthi wina ihonokero ni tondu we we vatarite mbesha na nirarigwo uguthie kurio nigetha gukwamure. Turario horo bigie Dhahabu Microfinance Bank karia mokite ru na kihonia kia mathina ma mbesha irio gikorwo ugikivatara une kuga ati gikorwo niravatara ngiri ta 5 ngiri 10 ngiri 20 na nigetha ukorwo kihura wira waku njeki kana biashara yaku njeki ndugutinda ugithie kurura itura-ini ukiugaga wa kanini abana itekera kwanira Dhahabu Microfinance ni tondu ngombo ciao cina interest ya the muno makiria na matira gutengeria mirihira-ini tari wa komba ngiri 5 uthie wiga marigo uthie wiga macungwa uthie wige kata mundu gwetwo mama boga uthie wambiririe kuiga matumbe uririhaga ciringi 200 tu o muthenya ngiri 5 uririhaga ciringi 200 oro muthenya. Ni undu ohoro makiria makinyira gwitukira namba yao ya thimu iria ni 0727 880 880 0727 880 kana umakore wabisini cia kuria Reliance Park first floor Kamaki's bypass opposite Greensport Gardens araniria na Dhahabu Microfinance na nigetha ukorwo gikionera besha iria ikuvataritie. Leka tuthie thiini wa karatathi ka namba 8 ira ni turaritie ndeto igie mutha na ona tutarikitie kwaria ni kura niro kabisa ke karahũranĩirwo kuria State House. Yes. Na Moses Kuria na uria ni waziri wa trade. Yes. Ndanakorwo akionekana handu ubarothi kana murugamiriri wa maundu ma wonjoria kuri America aretwo Catherine Tai. Yes. Nirakorirwo akiuga nima ni tutinacemani na mutha handu na ndeto cio nitingi heana ni government yo ina mutha niyo ingiheana uhoro uyu maina no uririkane nturaritie uhoro uyu na ngakwira ati mundu gwitwo Catherine Tai ni akoretwo niwe US trade representative guku thiini wa bururi akoretwo guku thiini wa bururi kuma Monday na ngagikwira ati mundu gwitwo ni aregete gukorwo akimit our CS wa trade koguo journalist ni marari na ciuria nyingi muno mangienda kumuria ni tondu agikorwo our CS wa trade iria kurariririo trade nginya thiini wa bururi ndari hori then ugakiona hau hena ga problem no gwicirio nake president ni arakuukiirwo ni maundu tondu no uririkane uria turaugire ira that riu ni hakinyite handu no nginya mundu gwitwo CS wa trade agikorwo agikiaririo ni president tondu niwe the appointing authority ni undu wa maundu maria akoretwo akiaria na mundu gwitwo Catherine Tai akiaria ni araugite aregete gukorwo akimit mundu gwitwo Moses Kuria ni undu wa miario iria akoretwo akiaria no riu akiurio arauga Kenyan government niyo yagiriire gukorwo igicokia
kuringana na uria o niki kiragitumire age commit Moses Kuria no anyway ni kuragire na mucemanio ucio kuria State House na mundu gwitwo Catherine Tai na delegation yake marake meet president but conspicuously our CS wa trade was missing. Na togo akiuga no twende kumenya kana ni incompetence kana ni ki. Yes. Ni tondu gutingigituika ati nyumba iria uhetwo service yayo ndungire kuvingireria kwina ageni maroka we okerwo tathie na kwa neibai no itene andu ni mahoyaga orara okerwo atiriri weri uguthie gukoma kuria kwa neibai ro kuria ageni maroka kana kwa mburi uguthie gukoma kwa mburi thiko igire kihuboi tondu hena ageni ugakirigwo atiriri mugeni na mwene mucii no wina bata heka katuni gekiritwo gatheti-ini ya Daily Nation na ngwiciria ni kara explain maundu macio uria marathi wega tondu hena kametha karakionania mundu ekirite thogithi cia yellow na tai ya yellow probably ni tugukimenya na mwena wake hena gabendera ga Kenya mwena uria ungi ni haronania gabendera ka US na hena mutumia agikirite tupamu hau uguo so no haha uguo kianda mwena uyu wi mundu wikirite kiria tai ya yellow ni kuri mundu nyititwo kanua hau uguo na ni ahetwo munyonyi gwiciria ni gaguki explain more what was happening ira ni tondu it was very conspicuous maina na tukiaria ma agikorwo wene we ohetwo woigirereki wa a certain ministry na riria maundu ma ministry iyo maratwika ni marariririo some of these are very key issues business itu na America is very key in even our economy na gwatwika we nduriho then that means that hena kindu kirami is very big because that is very conspicuous kabisa ni ndonaga tondu nginya andu ni maceraga nginya thaa ici taruna ingicera gwaku no korwo ni one bedroom ndungithengera bedroom ati ukome metha-ini ni ukunjarira kamatire thi haria thi we ugukoma utable room na tamakaduko wina wasiwasi kiumo we igirira hau tiga kirume kiroko tukona na kiroko no ndungine ati bedroom ririe nguingira bedroom ndi tandagie kuu no umenye wi mwana wa muci ucio ngiona mugeni gwatuika ati agukoma haria we ukoma rwagirwo kuyuria na we gwatuika ukome kwa mborire wadi kurera na mragani no nginya we uria kai baba wanyu arona kirio ndarona wadi ulichokuwa kipigana nacho huku unakijua kimekuramba kana faiko miraire Kanari oroye treasury plans to use new taxes to pay illegal 1 trillion shillings debt, says Omtata ruiga ni tondu wa Finance Act no yahitukirio thiini wa bunge ati thirikari ina intention kana ina jama ukorwo kihuthira ciringi kuma billion 1 trillion debt iria ikoretwo ikombete illegally na makoiga atiriri bilioni 211 ni deficit thini wa budget ni thirikari yetere kiuga budget iri rakorirwo gikihitukia na deficit ni gukorwo inene muno makire uguo mbeca cio ni gukombwo no ugikuruka haria kianda hanini ni urakora mundu gwitwo Okia Omtata aroiga atiriri ati thirikari ni kombete illegally borrowed 1 trillion na ina intention ya kuriha mathire macio na njira ya kwambatiria andu magoti na kuiga atiriri mbeca icio cia kombirwo rokari na itiahuthirirwo na development tondu ni ukuririkana maina ati reke tuge we have not seen the key development projects being initiated in this government no turakeigua muthenya ni kuragikombwo bia mwena uyu na mwena uria ungi ona mathaa 24 matithirite kuma ngatheti ya twira ni kurakombirwo bia ingeira so no nginya ona ithuĩ twĩyũrie bia ici cia kombo na nĩ twarutire subsidy na no turakĩrĩha magoti marĩ igũrũ mũno biũ maguta me 195 ukeyũria kaĩ bia ici irakorwo igĩthiĩ kũ so mũndũ ũgwĩtwo Okia Omtata arauga nĩ kũrĩ na illegal loans iria ciakombirwo na bia icio citiakinyire coffers-inĩ cia thirikari ciathire mĩhuko ya andũ
koguo no nginya hau hakorwo hakiroranwo naho Maina na nikio ndakwirire andu matire na thina na kuriha taxes but ni marenda kuona mbia ciao haria irathi because andu ni nginya ni moy as a country we know that ne wira witu kuriha taxes nikio tuhote gutwara economy itu na mbere no riria tukuriha taxes na mbia icio tutirona haria irathie tutirakiona subsidies agikorwo ni subsidies cia gukushoni andu against the high cost of living na bado no turenderia gugikomba uria turagikombaga before tukeyuria atiriri mutigetige gututindika na taxes tukiendelee gukomba kana mugikombe tutige kuriha taxes exactly so no nginya hau tukorwo tukirora muno kabisa thank you tukeinekireria ni ndagika imwe na ndagika yo no tuothie front page ya Daily Nation yes na hena ndeto tukwaritie cigie mbica ya thayo na ndeto ino ndirona no yo thiete na mbere na kuhunjio ndona kimona kihake na tia gas ina kirarutite ino ni huthiku kweli ndireciria nä hå thä ku arutire kå naä kana bena cio ndå thaingä rä nä kå ronanä tio by the way borithi magä bundithio rä a tear gas cans yagä rä ire kå rutanio nä kä o tuä ke effective some of them mamä hå raga å guo na nä kä o wonaga protesters mona chance ya kå menyita na kå mä cokia rä u gå gagä kora nä kimekuramba na hena mbica itaronania itaroneka njega muno thiini wa ngathiti ya Daily Nation matairi megucinwo no menye bado ona macinitwo barabara citu no guthuka ikoragwo igithuka nima koguo haha no turathie na mbere na guthukia barabara na uguo turakirwo President Ruto he's ready for talks on issues affecting Kenyans but not on power sharing ndeto nä tabuketio thiini wa ngathiti ya Daily Nation na Raila Odinga Karua na Kalonzo mukwa gukorwo makionekana muthenya wa ira na athikavu nä twaria ndeto gukorwo magithie na mbere na kuria atongoria ya eri maetekere kwaraniria maundu macio mothe nä mathing'ireirio Maina na ngwiciria mundu wina maitho ndakukirwo erorere na utende ruwinja nduri mithemere utende ruyu ni wakinya nja itu reke tukorwo ati ni twamenya uria tukudeal naguo tondu ona ria nja ritikienjagwo ririku muno na ni ndigatigwo na heno ari njuge ati na thimu ni kaikura urenda kundisha na thimo ni ndi kiura yo atiriri mutengerio na mutengerania gutiri utahuma na jambari ikoraga ngeirio ko nero ndagone musako ni tuirekererie ni ndo wa mahinda aya ndaigwa Maina ndukiinekereria ni undu wa ihinda ni ndaririkana kuri andu makundumite ngeithi koguo tukiumira reke tundikimageithie mundu gwitwo Ciro wa chief kuri uguo kwanyu Gatanga kundu gwitagwo Kirwara na njira ndimugeithirie chief wa Kirwara etagwo George Njoroge kana ithe wa Ciro na mundu gwitwo Elizabeth Mobie kuri Rari ka Mucege kambi ya ihi ko hiria kambitia thuri mundu gwitwo JM munene ri Gladys Muthoni na Njoki Kibuba ri maranjira me mitambo-ini thank you so much na ni matwendete ni undu wa gukorwo ati tuthingagiriria maundu maria me ngathiti-ini yes ithu tugakena ni tondu wa gukorwo makinyitanira na ithu tugacokia ngatho Maina thank you gacokia gucokeria ngatho management yothe ya Kameme TV ngatho ni undu wa gutuhe chance iyo njuge kurogia na thayu murori magukumia asanteni sana thank you asante na tondu wa gukorwo giuka nigetha tukiaraniria asante Maina Ndagio mro makiria tukuba kugaruriro kidogo na nigetha no ni abewerere mwarwa kunengera ngiri 300 thutha ucio tukorwo tukiunanira njongwa na atongoria kana na mweshimiwa kuma kuria Rware twarie meri matatu mege mainie na turathia atia tugathie kuraihu ni turoka